Bwana Gavana. Mũnini wa ngavana wa Kiambu James Nyoro augĩte atĩ gũkorwo ndarĩ na mahinya ma kwandĩka andũ mawĩra nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maramũgirĩrĩria gũtambia motungata kũrĩ aikari a kaũntĩ ĩno, akiuga kũrĩ na andũ mandĩkĩtwo mawĩra na matiraũruta ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ ndirĩ na watho wa kwandĩkana, na nĩkĩo tũrathiĩ magoti-inĩ tũkoiga nĩ mwakeheririe ũrĩa waiyaga agĩthire na maũndũ mothe. Niĩ ndoka njĩragwo ndingĩandĩka ũyũ, ndingĩeheria ũyũ, ona ũngĩona ũyũ nĩ areka atĩa ndũngĩmweheria. Nyoro nĩ erĩire aikari a Kĩandutu wĩrutĩri wa thirikari ya kaũntĩ harĩ kũgacĩrithia motungata ma kũhoria mwaki, akiuga kũrĩ na mĩbango ya kuongerera ngari cia kũhoria mwaki nĩguo gũtangĩkĩra mĩtino ĩno na ihenya rĩrĩa yaumĩra. Ũndũ wa mbere nĩ injini ĩrĩa yume harĩa Thika, na nĩ tũkũrora nĩ tũkũgũra injini ĩngĩ Sano yũke haha NYS. Yo okorwo ĩkuma NYS kana ĩkuma harĩa Thika, ũcoke we wĩ nyoroku ka mũndũ ũrĩa wĩ wabici ateng'ere athiĩ acarie tanka 3, amere rũmĩrĩrai ngari ĩyo ya mwaki, mũthiĩ mũrũgame hau nĩgetha rĩrĩa ĩrahũra maĩ na inyuĩ mũrapampu maĩ mũgĩkĩraga ngari ĩyo. Magĩkenerera ũteithio ũrĩa matwarĩirwo nĩ mũnini wa ngavana, aikari a Kĩandutu nĩ morĩtie atongoria ao matige mũtugo wa gũthiaga matũũra-inĩ o rĩrĩa marahoya kura. Atĩ na hĩndĩ ĩyo twĩna MCA tũthurĩte ũrĩa ũngĩtũma ngari cia cimamoto ciũke, na tũtiamuonire ona hanini, ona ũrĩa tuonire nĩ MP witũ, nake okire nginya mwaki ũhanĩte ta ũrahora, andũ mahoretie biũ, makanoga makanoga biũ, na maĩ nginya makora itũra rĩ nginya tondũ nginya maĩ nĩ morire. Oho Nyoro nĩ erĩire mũingĩ wa Kĩandutu motungata mangĩ ta gũtheria na kũruta cioro iria ciyũire nĩguo kũgirĩrĩria gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Wawerũ.